Nĩoĩ nĩ mahĩtia na ndangĩgeria gwĩka ũguo ona ndangĩgerereria kĩrĩa kĩratũma athiĩ mũciĩ kĩũguo nĩkĩ. Nĩkũnyarara ciana, nĩkũnyarara mwana wa mũtumia na gũtua gũkũ Kenya mwana ciana cia gũkũ nĩ ciciarĩtwo cia gwĩkwo ũrĩa mũndũ angĩenda gwĩka. Kwani kũrĩa araumĩte aregete gwĩka maũndũ ta macio nĩkĩ? Ona nyararĩte bũrũri ũyũ magĩa tũbeca tũnini makaigua ta marĩ andũ a bata mũno kana tondũ nĩ aicĩte ndege akomboka akaigua tarĩ mũndũrũme ki gũkĩra andũ arĩa angĩ. Aranyararirie atumia othe mũtigĩthikĩrĩria haha ti bũrũri mũnyarare andũ aitũ. Bũrũri ũyũ nĩ atumia arĩa tũikaraga bũrũri wa Kenya nyararĩte. Ti atumia nyararĩte nĩ inyuĩ mũrenda mũno mũtũraga mũtũme mũtũrĩre mwendete mbeca mũno. Jeni no tendete mbia. Aca reke ndĩmũrie kĩũria, reke njũrie athuri aya kĩũria tondũ nĩ kũrĩ arũme mekĩraga mũbuto magekĩrĩrwo gũkũ ndina-inĩ thĩrĩ tũregaga kũmaruta nĩkĩ ithuĩ tũrĩ atumia. Aca ũcemanagia na mũndũrũme ekĩrire kĩmũbuto gũkũ thĩ itina rĩothe rĩrĩ nja tũregaga kũmaruta mĩbuto ĩyo yao nĩkĩ? Akĩendaga kuoneka itina. Aca nĩtũmwanĩkaga ule mwingine tũtimwanĩkaga so rĩ mũndũrũme ũcio ndararĩ na raiti ona ĩmwe ya kwanĩka kairĩtu kau. No korwo ngwĩciria thikĩrĩria na rĩu rĩ reke ndĩmwĩre Jacob na Peter thurua tũtigwĩkĩra ona muoya tũtigwĩkĩra gũgũikara ũguo tondũ nĩ choice itũ. Wona thuri amaratinda makĩaria haha ũũ aingĩ mekĩraga mũrĩnga wa boxer nĩguo makoragwo mekĩrĩte matuonagie mena no ndakoragwo mĩrĩnga nĩyo gwĩkĩraga na nĩ mũrĩnga wĩna gĩko so kabani itanekĩra angĩkorwo tũtiĩkĩraga tũmithi. Arabu Korea mũndũ ũyũ rĩ atũrete America na America we know Americans wearing mathiaga menjaga kwanja beach na ya Miami mathiaga maturĩte menjaga. Ũcio nĩ mũndũrũme ũtarĩ na hakiri atarĩ na future atarĩ na imoro yake na ndende. No reke ngũrie Jacob we watwĩra wega wauga wega biũ no wandĩke mũndũ no wenda kuona mwarĩ wa nyũkwa nĩkĩtwo ũguo mũirĩtu ũcio aranĩkirwo tiga ũguo rĩu tiga ũguo thirua rĩ tũramĩkĩra tarĩ kĩndũ gĩa kumĩra na kĩbata thirua rĩ ti icio nĩ mũrarehera bũrũri kĩrĩa mathĩna maingĩ mũno ikara mũtarĩ thirarĩ mũndũ ũcio nĩ ũrarehire mathĩna tondũ nĩ ũrathire kũhumbũria indo ciene. Irani ciake tondũ atirahumbũria tũtikĩrĩga maũndũ macio ĩtigua handũ hau hetagwo private part. Exactly. Private hakiri ciake nĩcio ciramwĩrire athiĩ akahumbũrie. Marambĩrĩirie kwĩ mũndũrũme mũhiki gari private nĩ ingĩraga ovyo ovyo. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ koguo no ũrĩkĩenda gwĩka na private yakwa. Ũndũ ũrĩa kũrĩ kũhingũra mũrango wa ngari yakwa na nĩ private njigĩte harĩa ti matatũ. Yakwa ti private. Yakwa ti private. Hiyo ni private part. Ona wewe na private part. Na wewe nĩ kĩo taranda certificate. Urona itina rĩothe rĩrĩ nja. Mũndũ na private part yake. No nĩ private part yake. Ũndũ ũrĩa kũrĩ ni moko make marathire kũhumbũria na nawe hau waku tũtingĩrĩ na thĩna nake ithuĩ. Mũndũ ũcio roya kamera rĩ ole kĩo ndahanania na ngari private. Vitathi wambe wone video wone mahĩtia arĩa marĩtie kũ defend mehia. Gũtingo karũga ũmwe na mũhikire ndĩmũĩ. Gũtirĩ Austin tusalimie. Mwatũma yũkĩro nginya ndinageithania mũrĩega. Kwega biũ. Gwĩthayũ. Mwatũma yũkĩro nginya ndinageithania mũkiuga atĩ mũndũ atĩ nĩ ekwandĩka. Nĩtwageithĩka. Aya, reke Austin ambe atũgeithie tũcoke twendelee. Nĩndakora mwaki rĩu na mbirika na thĩ ndikwendaga kwaria mũrĩega.
Ngamio. Wega muno. Wega. Ngai. Andi na oru de mwa muno. Igwa ndo na jinire mbiga nyigire ngira life ru ne alemine. To dira kuongera ka kuruza itwa kira ndira kio tha ici. Oni austin kilimo ini. Tari gatagatĩ ka mĩario yanyu yothe ũyũ mũraria rĩ, tiga no kwaga gũthikanĩrĩria rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtararia ũndũ no rĩu mũtirenda gũthikanĩrĩria. Andũ arĩa maratũhotereria tondũ maratũhũrĩria kona. Mũretĩkĩra nĩkĩ na Ngai ombĩte mũndũ wahanine nake. Ũbatiĩ rona ũgĩ wanjagĩrĩria atĩrĩrĩ, mũkareka maarie makarĩkia mũkamera nĩ mwarĩkia ikirai rĩu twarie. Nimo kumahura we na bara mũngĩthi kũrũa mũtingĩ mahoto na mũngĩka atĩa. Ona igoti rĩa Kenya ati andũ ngĩthiĩ ũreki ũmwe na mũtumia we nĩwe ũkuohwo. We nĩwe ũkuohwo. Wakinya mũtumia ũkareka ambe eitũrũre nawe ũkaruru rĩu tondũ nowe wĩ kũu. Otherwise mũndũ wothe akĩaria ti mũndũ ũtaragi na sense. Ũhoro wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũrĩa wetha miri ciaku ikwĩraga. Gwĩkĩra nguo nĩ wega na no wega ndingĩona maũndũ mangĩ tũgatiga tũgĩthi kũmetha ũkoria atĩ ndaciarĩirwo kũ, ndaciarirwo atĩa, gũtwekaga atĩa, nĩ atĩa tũtekaga. Tondũ mathĩna maya mothe mokĩte nĩ kũgĩra indo cia kwene. Tarĩu mũraria ũhoro wa Amerika ti Kenya. Mĩtugo wa Amerika nĩ ũcio mũũru na nĩguo hana. Tubati kwaria ũhoro wa gũkũ gwitũ Kenya tuhana atĩa, mũtugo wa gwitũ hana atĩa, tubati gũika ithuĩ we waciarirwo gĩikaraga atĩa, kwanyu wekĩraga nguo atĩa. Thĩna witũ wothe ũkaga ithuĩ gũkobia maũndũ mene. Tarĩu mũgĩkora ũhoro wa Lodwar jeni andũ nĩmekĩraga nguo na kũrĩa gũtarĩ kamera ĩngĩkinya nĩkuo matekĩraga nguo, nĩkuo methambagĩra rũĩ yothe. Na makorire ũguo matirĩ na thĩna. Ona Adamu mekorire menjaga, in fact matirĩ na thĩna tondũ nĩguo makorire o nginya rĩrĩa mokire magĩcenjerio mũtũrĩre rĩu makĩanjia kuonaga atĩ kaĩ ũyũ enjaga. Otherwise nĩ mũtugo ũcenjagia nĩ andũ moyaga mĩtugo ya andũ makarehe kwao. Otherwise ũngĩikara gĩkwanyu we jeni gwĩkĩra nguo icio hatirĩ ũkĩagathĩria ciĩkĩrwo nĩkĩ to we nĩ wĩ mũirĩtu. Niĩ ndiragathĩria nguo ciĩkĩrwo ndĩigatĩrĩrĩ mũndũ ndĩigatĩrĩrĩ. Thikĩrĩria ũnjokerie kĩũria ndiĩra ũndarĩrie we tondũ wĩ mwana wa kairĩtu rĩ tũrarĩ nawe mathiko handũ tigai na ngũikara ndĩ mwanũre ndararĩ ndĩoria atĩ tũrarĩ nawe mathiko handũ ũrekĩrĩte decent nĩkĩ? Ndĩrekĩrĩte tondũ ũguo nĩguo ndigua ndĩ mwega. Mwĩre tondũ ndũrarĩ kĩrabu-inĩ. Lisa tambe otige niko kuri kiuria gya kucokia tie kumuteithia na kuri gakurio kumucokia ndogo niguo ndigua ndi sawa uguo niguo njira igwa njagĩrĩire gwĩkĩra. Haya gwakuri kuri tukuo tu twenyu tu tigana gacibu ni kuri ndina gacibu no ndikakuhĩ gũkĩra kau ndekĩrĩte mathiko-inĩ kauti na ndive tucokanie ciuria tucokerie kiuria nigetha cirothire cirati kwaga baria mũkũrara mũtingiona anja. We nĩ ũrĩ gakuo ũtangiuma nako nja? Njikara nako gũkũ nyũmba. Na nĩ kũhũrwo ũgũragwo ngiuma nako hau nja, ũngiuma nako hau nja no ũhũrwo? Nĩ kwĩgũrĩra wegũĩ kana nĩ kũgũra wagũrĩirwo? Nĩ kwĩgũrĩra. Kana nĩ kũgũragwo nĩ boyfriend tuga kwa mũhiano akũgũrĩire gake, ndakũgũrĩra gaitũ akũgũrĩire gake. So we rĩrĩa ũgũthiĩ gũcemania na andũ ĩkĩraga nguo iria ibati iria iringaine na in fact ona magongona ningĩ mũnĩ akĩroraga tondũ tũtingĩthiĩ mathiko ũtũkĩre tarĩ ũroragire mũndũ ũcio ũke ũtarĩ nguo woka sherehe ithuĩ tũgĩũka kũrĩra. Nĩ wega mũndũ wothe ahũthĩre mũtwe tondũ ũthiĩ mũndũ ũtarĩ na mũtwe. Kĩrĩa kĩratũma arũme magomagĩrĩrio ma gwĩka maũndũ macio matigomagĩrĩrio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mendete gwĩka ũguo. Nĩ agakinya andũ akona ĩkarĩ atĩ agekora nĩekire o kĩũndũ no raima na njĩra ya kũgirĩrĩria na tondũ watithia na nĩ andũ ya kũrutithia ndĩrakũria atĩrĩrĩ Austin aba ũcokie rĩ ũcoka ũnjũrie bara itũ yuma rĩrĩ
Joy bumiti kidogo yako iko na mahali unaweka maji. Bara ito yuma terere. Ni dada na mundu gwitwo Austin. Ni twasamania haria twiranite tusamanie. Na tweka maundu maria mekagwo ni andu agima kana twikara uria andu agima maikaraga mari eri mari opposite sex. Gitumi kia we woe video okay utumikia go social media. What was the purpose? That's the issue we are having here. Na nikio andu marehende to cia guate guo ni ciratuma agaucia ni athiete atari panty. Tukauga atire that's not the case. Case troli atire ungiota atia maundu maria tukurikanite turi andu eri matuike maundu ma muingi nginya wikagira go social media jaga ya mundu. Kindu kia mbere macio ni mehia. Yes. Na kindu gia kere Nira ni njira ta muthuri. Na kindu gia kere ni raigua. Ndia kuigua. Mwije tu yake video arareko. Marare krafu. No wage tukani wigatiriri ati marare maundu ma andu agima riu nige mathi kirafu. Aloire kirafu. Make kirafu ine na mwendwa wake no roya guo na igura kahura mbica. Mwendwa waku no roya ne boy roya guo kana ne moiki. Boy no roya guo eka record video. Ucio ni mundu mwaganu. Nduga ni muthuri ke maramari. Ndio cirare ciake. Irio to irare ciake ri. Agestua cia muingi niki. That's the case. How no turateta. Maundu macio guo atebere twathiete atari thurare ate guthiete atari thurare niko kurahire maundu macio muthuri angikoya guo a record akira mundu guo ri na ni arefire aratwera video tutumira twike atia nayo enda kumwenderia guo amweri ena kitu dale ozo mundu kimaramari ai muthuri wa miaka mingi aroete kaitu kalika ya mwali. Kwanza warora gap ya age ni nene muno. Okay. Na ni mundu we watho kwanza. Ucio nagio ho hatire thina. Uhoro wa miaka ri. Miaka ona iretu amarika maitu. Matangigitwenda. Aria amarika maitu. Aria nginya aria ni matangigitwenda menda athuri acio. Ni magaithio twira murito na muthuri no na kaithano auruke. Nageta kama sidi tuago. Yagira ni digra ngeta mone mundu tukomugima watu hau. Oh man, no gari kani kaide tunavava na ithe. Iwe kole Enes mundu gwetwo jeni gwere mundu gwetwo he mundu atigwe kirumile ile ni kuona njaga yake. Na in fact ona maitie matiare mamuoni njaga mari maithe to ithe no wari muriu. Ni manyaga oguo. Yere muonaga mbeca. Aikire muonaga mbeca na ihenya no ni mariganagirwo ati ni kuri kirumi kia Ngai kinyitaga mundu. Ungirota atia kudeti baba wanyu. Na no ni kukoragwo na mbara ikoragwo ihonene ya rume. Boy jao matitamburagwo muno. Tari nikiti nyono na nyambere. Igitire ndi mweri mwaka mugima. Kaire tu kanini kangiono na muthuri mukuru. As long as moka na ngari. Ucio ti icio. Yani mo nikigithia na thi nikikona thi na. Tari we kuona muthuri wa miaka ritio cio ti thina. Reke nie tuono ya mbere. Thiko igire tu. Nikikoragwo gi thina. Otherwise mundu nikarie mutugo wa kwao. Riu cio athire bururi wa geni ona riu athungu mekaga aratheka Kenya niguo gwikagwo. We tandikiriria ria me bururi wa geni matwira ku ndangika mitugo teo. Ucio rokira kinyararo gia kuga atiriri riu areone muthuri wa bata umite ruraya. Riu oke gukono atriti ciana cia atriti mwana wa mutumia uria angienda. US no eke mitugo teo. Reke ngutare ni riri. No na live ile easy. Tondu we woyaga cigo ciakwa iria ndirari nonsense
ugacikua ugathi guciothera handu hangi na iko ciothe matibaigaga atiriri let people advise you but ikifika ku decide for yourself katakata ka miario yothe yaragio miario yothe jeni yaragia tiga kumeoka rirothi handu hangi wario hurwo riu ucio ni mutugo athire akioya kwene akiona kaundu kau gege no rio rekwa ndarama kana arakara tira tumore ucio tari undu akirego arakarehe guku uguo urathi kuya kindu kwene wathi gukigeria haria atagirire no nginya uhurwo eu dia ukionana na watho ya gutia cia ya gutia watho Austin ni ngiuga atiriri muthuri ucio ri ni ngimurora uguo na ni ndi mutumia mugimari ucio ni muthuri kimaramari muthuri utari na future muthuri utendete atendete family yake na atendete ginya we mwenyewe kuria ginya atendete environment yake na wira wake itemine gitu muthuri fio nyaramenyira atiriri mwiritu uyu ni muriu na ni arenda undu uyu ndagiroire video agiramwirire atiriri tane tume tuthie muthuri yo thaici ugo turaria nawe thaici ugo turaria nawe embassy ya US imembania visa yake ndeguthia America na kuria kurutaga wira toro ni njiguire mwanake mu Kenya mujadu akiuga atiriri undu ucio ni ukinyeire American embassy koguo menye muthuri ucio aruci wira for one umenye family yake ina kou mutumia wake ni mu divorce for one tarori athuri maruca goguruki ni undu wa kanyamu kanini angirahithire aruci wira aruci family na future yake na egutura igotini ino imurona tari thuru muritu ucio angiuga ari hotha ici milioni inya muthuri ucio ni akumuri ya arafu no aigua arafu no igwa muthuri ucio nigetha amuoe mbica amwirite mathi threesome mathi magakomena muiritu ucio agakomena muiritu ungi na muthuri ucio mari arumeri na muiritu ucio wika athi threesome so ni muthuri muroneka ni mwaganu biu exactly na kego ati tondu ona hari hakinyira muiritu ucio akimwira atiriri amwitirie uba na ndake mwitirie uba ndia macoka kumuheta nguo icio arafu aso ni ate njohie gwe kumbe ni dawa aramuongerera ucio mwana kwa ucio kwa jabati kunyitono kwa tureire nginya dawa cia kurethia bururi-ini by the way arafu na mungirora video wega ri muiritu ri arafu na mungirora video wega ri muiritu ri niguo mundurume uyu amwite amuhumburie nguo ri arugamite haria kona-ini murango-ini aretwo ni muthuri nona muthuri niguo aranjirie kumwariria kimuhumburagia nguo icio koguo muthuri niwe wari na intention fulani ya maundu maya makumureka mwana ucio eni arafu kiuria mubatie kumenya undu uyu kirafu ri andu mangirio ri kwita thii ikoragwo kwitari njega ugakora kirafu giki ri ahiki ni mendete kuhutia thuri muno nyamu ciao mari keke itwarie ma kana keke Neke tuarie reality. Okay, hello. Muhona te no he ndaingera na ndirakiria na ona ni ndi mwaga ngagira borithi kaga wira na ni wega uguo muraririria uhoro wa kairitu kau tuti kuoya maundu no ritu miena yothe kuma mwena wa mwanake na mwana wa kairitu no kuria kuriri ngiaria riu ndaingira nyingirite thubu-ini yo rimwe tagi uria ngingiraga thubu ya undu uria kuriri kairitu ni karehariirie gukorwo akihutio ndurume na gagikwo uria karenda gwikwo out of desperation tikuga ni kwenda arendaga gukorwo hau Haroni kairitu ucio maritie mwaka mugima koguo ri ni koguo arokite mundurume ucio agiuka ni ara promise te kairitu ko muthenya uria ngoka no tukariana nawe so kairitu kaumire karirinde guthi kuriyo yes na nikyo gathire gatari na thurwari ni karaire na thurwari okay na giko yakiuga na riu ri gukorwo ugithio tari na thurwari ri
Kurigana na indo ici cirorete na thĩ na itire ngunĩko na ititaga mũrĩo rĩ, at least no ũkorwo na what we call nĩ wagĩrĩirwo gwĩkĩra kapanti for sure. Na harĩa kairĩtu kau kendire Harũni au nĩ tũkũreka. Mureke tuhuhie. Tegutire mugitovocio rwa gwikira kwa gwikira. Uguthigina ne Ziwani kisana kama sojamba wacha kunikodem wacha nikae free. Harũni thirwari nĩ iraturwaria infection. Nĩ tũkĩotire tũkĩvocio gwikira thirwari. Harũni rĩ oiga atĩrĩrĩ kairĩtu kau rĩ nĩ desperation karĩ nayo kai desperation kiugaga atĩa arĩ na mathĩna makĩ Harũni ningĩ mũndũ nĩcio gĩkamũrĩhĩra Uber rĩ reke ngũrie ũtũme mbia cia ũngũrĩre drink mbia ũguo ndĩrespect kĩ ũrĩo. Okay, look at the scenario. Ngũtũme handũ ũthiĩ ũkanyue ũthiĩ ũkarĩa kaĩrwo we kunywa na kuja kulipa. If the guy nĩarĩ na wendo ũcio mũnene rĩ for one angĩambĩte kũmũtũmĩra mbeca M-Pesa-inĩ tondũ nĩ makĩarĩtie mwaka mũgima, so nĩ kagĩrĩirwo gũkorwo ona ndagĩrĩirwo kũmũtũmĩra Uber tondũ angĩakoretwo amũtũmĩire pocket money cia kũhota kwĩrũgamĩrĩra Uber macoke moke macemanie. So that shows the guy had no interest with the lady. Yeah, but this guy is very young. Harũni mwiretu mũnini mũno. Nĩ mũndũ aracania mdogo. Yeah, kwa kutafuta love hata maybe hana hiyo experience kubwa ya wanaume. Na yeye ana experience na nĩ mũno mwendo aracaria na rĩake gĩte wa majuu. Na no kwa mwĩte kĩmwe ningĩ kona no kũrokenda akasusu ningĩ no kokenda akasusu ile tukao maturete manyongete na mũndũrũme ũcio rais koguo karathia harĩ mũndũ. Okay. And what does love means? Wendo ugaga atĩa reke njuge kana mũndũ e majuu kana mũndũ e mũrũnyũ kana mũndũ e gĩthũrai kana mũndũ e athiriva wendo pesa wendo nĩ muonere ũrĩa endaga wendo arĩ mũndũ araraga wendo na muonere wake o mũndũ arĩ muonere wake ũrĩa endaga wendo naguo. Lawrence karibu na nikarona tukiura nĩ kwaga ũmenyo kairĩtu konete opportunity konete rĩu gakĩona gũthiĩ majuu mwana ũcio onete opportunity njĩni nĩma. Yeah, that's the thing. Aracoka aracemania na ngoma ya mũndũ acemania na kĩmama yani even on that arafu ũrĩ for one platform ĩno no ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe nĩ tũtige gũtengerera maũndũ tondũ nĩ wona mũndũ wanjie gũtengerera tondũ nĩ akũpromise heaven on earth. Andũ nĩ matuĩkire njĩni mwarĩtie na mũndũ mwaka mũgima rĩ nĩ atĩ ndangĩkorwo wakĩogĩtĩkia the whole year mũkĩaria na mũndũ. Ndĩrakwĩra tu ciagĩte you should have the feelings nĩ matũrĩte hamwe nĩ andũ matũrĩte marĩtie agatirasti nginya kande yo na agĩtigĩra kũnyua njohi ũguo rĩu kande gũcoka kũmwĩka ũguo rĩ na nĩ we mũndũ mũnini ũtakinyĩtie mĩaka 30 aingĩ nĩ andũ ya college na kine I think it's 20 something like 22 there. 20 years. Ndari na hakiri ng'ima. Mũthuri ũkinyĩtie mĩaka 40 rĩ ũrathi kũrekondi mwana to cia tecokio mwanike media-inĩ. Nĩ kĩramenya mwana ũcio agĩa na kĩndũ twĩtaga turametaga thira mũtũrĩre-inĩ wake wothe nĩ akũmena arũme. Mũndũ ũcio wa emotion yake. Lawrence, can you talk something? Can you say something? Yeah, can you contribute bro? Nasikia story mnaongea which is true but the kusema tu kweli ni enyewe jamaa alikosea kwa sababu number one, okay, cheki obvious kama umetoka US huo jamaa kama angetafuta huyo dem hangemngojea, right? Kweli. Number two ni ukiona huyo jamaa kenda kumbichi na huyo dem walikuwa wamefanya vitu mingi sana online zao kivyao. Yes. Yeah.
Number 3 ni hapa kuna vitu mbili tofauti. Hapa kuna msichana na kuna do. Hakuna mahali popote tulisikia dem akitaja do. So, No. kulingana na dem, yeye alikuwa anajua this my guy. Yeah. Right? So, the question is, mbona hakufanya hivyo akiwa sober? Mbona alichukua video surely? Number 3 ni, according to me, how I value ladies. Mi niko na daughter, niko na wife, na niko na mama, na niko na shosho yangu. Na sister zako? Na sina sister ma brother baya, wenye nimetaja niko nao. So how comes ni pesa ndogo ya US inafanya huyo demu nguo manini? Let's do, tufanye kitu tukiwaza story ya kesho, tupige hesabu ya kesho, maisha marusho makahana. Because if this guy took his beers and afanya vya anafanya, si angekuwa kwa flight yake akienda. Nasikia ameshikwa Kenya kwa airport ameshikwa. What I can say, number 1, msichana ajuangi ukweli na uongo. That's the problem with ladies. So, is it a true love? Is it a business? Ama ni story? You know what I mean, huh? Ama jamaa alikuwa anafanya rituals zake. But again, ukichekiwa jamaa pia ni fala hata yeye mwenyewe. Fana. Ni fala tu wa kawaida. Sidhani kama kuna mtu wewe jamani Mkikuyu, utile modo wanyu kwa. Volume yako iko watu hawakusikii vizuri.